Haya. Aini kwicira me kunyitanira na family. Ona andu aigana na family no moke haha. Nigetha riu twikiriro o rwimbo ru rwa John Apple tukurugama ithuothe na gitio tu. Ani kwenda kuga tutanaruta mwiri wa John Apple haha. O mundu wothe wi guku ni aciarirwo ugai ithuothe tutiaciarirwo he mithenya iri minene wa guciarwo na wa gukua na mundu wothe wi guku kanitha uria urathikana umuthi watu-ini uri kiuga ati gukua no muhaka tugeka atia ithe tiguo matu-ini tia utindo kiuga ati na ihenya kana na ihenya ona ndinauga ndiri no umane ati no tugeka atia na ndenda kifungo kiu twambe tuhutirio ni mukwayo omwe ndumunengera maika hau aya makoro marikia kubanga na ithu tukiina riu na uma nigetha ona ucio urona hau mundu ucio muriganitie muceke kana mutungu mukuhe kana muraihu tukiina kifungo kiu ukamuririkania no tugeka atia kwaya Ogera volume 2 ge. Eke buko tugucokera kia mwico nigetha mundu wi hau uraigua ni ndiri kundu ngathie kibugo moina miaka ya mundu niki atacokera kiu kuri mundu ukuaga ni undu wa accident ikana itiguo kuri mundu ukomaga na akaga gukira no ciothe cietagwo ki mutirajokeria ciothe cietagwo ki muthenya wa umuthi nigetha ngoro yaku imenye ni tukire kuhurukia umwe witu gwenda wira mundu ucio muriganitie gutiramakania njira iria mundu agerera mwire ringi gutiramakania njira iria mundu agerera uma ni ati John ni ekete atia kana itiguo uria wonire accident ite to gukua kuire uria wakomirie akiaga gukira ni kiekire ira mundu ucio ngitiga stress eke twetekere oguo Ngai ekete tondu no tukorwo na ihinda iritu muno andu makigeria kwiuria ciuria kurathiri oguo niki oguo guthiete maundu maria utangihota gucenjia tigana na mundu ira mundu ucio ngi kiri utangihota gucenjia tigana nakio no tuhote gucenjia o gwikikite riu undu uria ithue twina bata naguo muthenya wa umuthi
nĩ kũnyitana moko tũhe mũrata witũ kĩhuro mathiko mega, igongona rĩega. Tũtikwenda kuorotana, tũtikwenda kuga nĩ ng'ani ũratindĩkĩrĩirie, tũtikwenda kuga ta rĩu nginya harĩa mũrata ingĩgeria gwĩta haha arata maigue matikũhota kumĩra tondũ kamera nĩ njakie, tondũ andũ nĩ maraconoka kuga rĩu ngũrũgama njuge atĩ ararĩ mũrata wakwa, ndĩrenda kwanĩrĩra ndũgamĩte riũa-inĩ, niĩ mũkũrinũ karangu wa mũraya ũyũ ũthiĩte ararĩ mũrata wakwa, na ona athiĩte no mũrata wau, kana itiguo. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka tiga twĩtĩkĩre nĩ athiĩte na igongona rĩake twĩtĩkĩre tũrĩthondeke nĩgetha maũndũ magĩre. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene inyuĩ mwĩ haha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa John Apple tũrũine tũkĩrutagĩrwo mwĩrĩ wake harĩa nĩgetha ũrehwo haha tũgũkorwo na mahinda manini. Ona ũrĩa ũraria na batha nĩ amwĩre ndagaikare mũno, in less than 15 minutes tũgũkorwo tũmũnengerete igongona athiĩ na mbere, kana itiguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa batha kwarĩria kanitha, tũhunjĩrio ithuĩ twĩ muoyo, tũinũke tũmenyanĩte na Ngai, tondũ ndaigua kĩbungo kĩoria atĩrĩrĩ, hihi we ũgakereka rĩa mũico. Nĩguo muiga atĩ muiga njarĩriai wega, ũgakereka rĩa mũico, koguo gũtirĩ mũndũ ũtagakereka, nginya arĩa mũrona gũkũ no magakereka. Rĩu ũria mũndũ ũcio ũngĩ we ũgakereka rĩa mũico atĩa we. Ũmũthĩ nĩ mũcemanio twĩtĩtwo nĩ John Apple wa gũtũnyitithania na Ngai, kana itiguo, nĩgetha andũ arĩa megwatagĩra thetarĩ yao mamenye ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno waciarirwo mwaka wa 1998. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩ kũrarĩ na bomb blast haha, no ona o hĩndĩ ĩyo kũrĩ ciana nyingĩ ciaciarirwo na cigĩkua, kana itiguo. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ mĩaka ĩyo tũraikarire nake. Koguo na gĩtĩo kĩnene twĩkĩrĩre rwĩmbo, tuoye mwĩrĩ wa John tũrehe haha, tũingĩre igongona-inĩ briefly na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. DJ twende. Asante. Rũu nĩruo rwĩmbo rwerũ rwa John Apple rũrĩa aratũhũrĩire ta arata ake agatwĩra nĩ agũkorwo akĩrugũria mweri ũyũ wa 11. Tũtirĩ ũndũ tũkuga, Ngai ekĩte kwenda gwake. Ndĩrenda kũhe mũtungatĩri ũmwe ũrĩ haha nĩgetha atũhoere, atũhoere na Ngai nĩ agũkũrathima. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo atariĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu, hinya-inĩ wa Roho Mũtheru, nĩ twagũtĩĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mĩthingi ya thĩ ĩno ĩkĩũmbwo, warĩ o kuo, we ndwombirwo, no we nĩwe wombire indo ciothe. Gwata ithuĩ ene